250 kilo 2 na 490 na kilo 5 na magana kenda ma mirongo kenda na kenda uga save magana mana ma mirongo 5 na imwe ugenda gutuika stockist kana gwitia mucere hurira Alex wa Jamii Pishori Rice kwitukira 0700 081 115 0700 081 115 Jamii Pure Moya Pishori Rice where quality begins na negwiraga nginya ngunegererie kiheo na ndenda ukuria kiuria kigemaini na mucere uyu wacokia wega ni ukwigira na kiheo kilo imwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice ni mbeca cigana ihinda-ini riri kilo imwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice ni mbeca cigana ihinda-ini riri ni kwitukira WhatsApp yaku ni 0791 084 724 0791 084 724 Wea ni ukuheo kiheo giaku reke riu njoke mwena uyu twarani na muheshimiwa tutirigaine mweci karibu sana Thank you mwena muno kihumo ona ni ndikwiriga tutirigaine na ni njiriga haha hindi ingi na mugitu gwitwo Mumbi agwaitu na Ikuru mbere nyambe njokie ngatho kwi Ngai ni gukinginyia December mundu wothe ona December kera Ngai ni wega tondu ni aingi twakiambirie nao January matari kuo maithiriire njoke ngeithia andu a Naivasha muno wiraga icio nicio itonga ciakwa cio nio matumaga unjite ndunginjui ndimendete muno na ni ngeragia kumarutira wira uria kwahoteka na tukirunge igiri ni undu wa maundu maria tuonete bururi uyu to ti maundu mega na bururi uthiaga uguo ukaga tayo no kaga control andu magiciria no siasa mareka makamenya ni makamenya ni gwathukire bururi uthiite mwece na ciuria andu marorania tuthana nginya cia by elections irare kuore tia gas irare yake sad niki kai niki niki yathire na mbere kiumo eyo tio ya mbere ni tuhuritwo na tia gas Shamata na twareo githomo na utuika kiu gia kiri kianja ni tuhuritwo na tia gas mwiki kanitha thiini oneyo yari njuru muno ni tuhuritwo na tia gas iyo turakihurirwo Sunday tia gas ikoragwo na borithi koguo ni kuonania ni borithi marakiruta wira na jagiri icio kana mureta goons ndio ni jagiri ekejuge ucio ni mubangori wa thirikari gutiri undu ungi mungigeria gutuiguithia niki mwekite kana ni kana mundu niki yathire na mbere hau no andu mataranyita atiriri na ni kanitha na ni ihoero ri niki giacungiriirie ndeto yo korwe kiyumiri gwiciria no maruru makuhotwo giti kiu kia Nairobi ya Kariobangi North odio ndungimenya niki ithui munene atu augire giti kiu ni uhotani munene muno mwena witu tondu no amenya gitia kiri gitu ni kuga ni twahambirira kwene riu maruru macio na ndioi niki gigitumaga matuike imakuhahithia former deputy president Githemba kiu tondu gutiari undu ungi tiga guthie kanitha twaiguire hui twi kanitha thiini tucoka tukigua mahiga manjia guikio makaringa mabati iguru tukahahuka turi oku kanitha no irathie na mbere rigi tukigua tia gas ni cia tuthuka eu ukiuma hau riu ona nduramenya urathie ku nithanie ngari yakwa compound ya kanitha ni nini koguo ngari tiari thiini ciothe na ke driver riu ari nja akiona riu ngari ni gukihurwo
Wamenya agithara. Kira muthigari atiriri riu mucari uria mukuma kuu muri njaria tondu ndigugikara haha tukihurwo na no wega ni agikire wega njuge horo ucio ti horo wa guthekwo kihumo kwina thina munene muno bururi uyu thina wa wagi wa mawira njiraga andu thirikari ni yendaga andu mathine nigethe mahuthire uria kwenda na nikio tweragwo tuguthondeka economy ni tuguthondeka economy na ithui tukauga ni iri kwagira na riagira ri andu ni makuona wira riu uria kuonekire ni andu kuhinyiririka even more koguo anake ni undu ni aingi muno na matiri no ndu ukona ni takwirega o uria kuriuka o uria kurithii etwo haria gwitu agokwa githii ni tuonete mararuta wira na borithi na ndikwenda kuga borithi ni njangiri no ni mari na instruction cia guteithia njangiri ni tumonete Nairobi no hindi iria anake andu ethi mara demonstrate ukamona makimaumagaria makuite miti ya machembe koguo ri o ni mubango wa thirikari wa kuhahithia opposition na wa guthinia andu maikare mari athini nigetha wetira mwanake kaundu ta kau njoke ndimeri atiriri mamenyo nao mena moyo tariu hau ri tiga ndeto itire ire umbuka wega gutire kuramenyeka hatingiaga mundu urakuire niguo ndirakwira kuringa nditrimurano ire ari hau tondu ni gwatuikire he mwanake wathecwo tuhiu twiri na agwo hau riu kana mwanake ni wahonire kana ndu akihonire ithuĩ tu ni kaguru ndeithia tukihere hau tuthii naku hindi ria twahurirwo Chamata I think it was in March mundu uria wokire guikia tear gas au magetio no muborithi riu karigo kai bururi uyu guikara atia na ndeto no ri ndie muhecimu wa okumiaria atia taru ngirora ngatheti yakwa ya Daily Nation karatathi ka haria rugongo president aroiga I will deal with goons atina ka inspector general nitawatho akamwira move with speed ukorwo okay arrest individuals aria marahaya mbeu njithi na akiuga ati lawlessness de gukorwo igitikirio guku bururi-ini. What do you think about miario ya president to gukiaria aragia ndiro ndo arauga togo leo na riu ni guthukire goons ni irahuthika muno bururi-ini ke angihura goons ndani ciake ithiti maheni to uria akiwe kwaria guthondeka horo ni president ndangijira ati ni akuhurana na goons kiumo hindi ria tuonete anake aya metagwo mungikita magukira kana tukiuge no marakihuthirwo ndiui hau ndiui itwathire kwi president turi atumia 10 aheshimwa 10 akirima na tugithie tukimwira kuratuika koguo ndeto icio ambiriirie tene kuratuika ni urokiria mungiki na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ no tũigue harĩ thĩna kana ũngĩgwetanio na andũ acio andũ aitũ nĩ magũkũmena mũno na marakare mũno koguo ũyũ nĩ ũhoro waumĩrire tene na ndaugire ndekĩte ũguo augire atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ ona mutingiraugire gucia ni ngwirite wa mutingiraugire ati ni uhoro wa Gikuyu atheri tondu goons ni ikoragwo ciri kabira ingi nyingi ni na andu angiri mwagiru ni gwita atumia aya angi riu muthie muheane press conference ni kuri Baghdad Boys ni kuri Confirm ni kuri Chikororo ona gachito uguo ni agiciui riu koguo ri muthie mungania ciangi nigetha mukondem mothe no ithie tugutwaritwo ni thina umwe
ona itwakoretwo twamba ku issue press conference koguo ri Ruto nĩ kwaria muno na nĩ amenyaga harĩa andũ marakarĩire na nĩ hwa kwaria twambire kuona goons icio hĩndĩ Rigathĩ Gachagua athire mathiko Limuru hĩndĩ ona nĩ kũragwo ũragagwo tondũ tũtioi atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩbangira mũndũ oke ahũrwo ahũrirwo ona kũrĩ ngari yaringirwo na gĩtĩ yakinyire o gwake na gĩtĩ tondũ nĩ kĩingĩrire gĩcicio gĩa thutha gĩkĩingĩra nginya ngari thĩinĩ na ahũragwo na endaga ahũrwo na mũtĩ wa hema andũ acio rĩ mbica icio nĩ cionekire ciothe mothiũ macio nĩ monekire no andũ acio gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo kana tũkĩigua mũndũ nĩ anyitwo rĩu koguo ũkĩrĩ ũhoro mũru mũno nĩ ũraririkana hĩndĩ Pastor Dorcas rĩu ndĩmwĩte Reverend Dorcas nĩ araitirio Madaraka athiĩte gĩthomo ka Mũkũnji Nyĩrĩ athiĩ gĩthomo ka Mũkũnji Nyĩrĩ gĩthomo kĩabangĩtwo gĩa gũcokia kĩa kũhoera bũrũri kĩabangĩtwo nĩ Maina wa OTC Reverend Maina wa OTC nĩ wamenya no kwaharaganirio mũndũ agoka gĩthomo-inĩ akaingĩra na ngari agoka na agaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa Reverend Dorcas aikarĩire rĩu rĩrĩ ndũngĩtwĩra atĩ maũndũ maya mothe ndũrĩ wona hĩndĩ ĩyo nĩ tene mũno na bũrũri ũraga ũguo na andũ acio marekagĩrĩrio ũkona magagia nginya thirikari ugĩciria nĩ kũbanga nĩ kwĩgitĩra ũregitĩra tondũ no ũthamaki wake arakĩgitĩra ũkona bũrũri nĩ watuĩka lawless gũtirĩ kwaga order ũgathũkia bũrũri ũkĩgeria gũgitĩra ũtongoria waku tondũ ũkĩrĩ na Madaraka na ũrĩ na power ũmũthĩ ũyũ tũraria haha rĩ thigari citũ cia borithi cirĩ Haiti atĩ ciathire kũhoreria goons cikehereria nginya thirikari Prime Minister ũcio waumire gũkũ akĩaga gwa gũcoka rĩu rĩ president nĩ agĩkomborithirie thigari citũ tondũ njugaga nĩ gũkomborithia akomborithirie tondũ nĩgetha magĩthiĩ kũu atĩ makahorie goons rĩu ciana icio irakuira kũu tũtiũĩ ũrĩa maikarĩte ũrĩa wakuire tene na haha Kikuyu etagwo Ngũcia Kabirũ tutirĩ twaigua mwĩrĩ wake kana nĩ ũkoneka rĩu maũndũ ta macio rĩ Kenya nĩ gũkinya hau maga kũrorwo tondũ goons ici no cio iria no cio nĩ kwĩyũmba ciaheirwo kanya na ikĩyũmba na ikĩgĩa mbia ndũgecirie atĩ mokaga hau kũhũra andũ tu mokaga hau nĩgetha marĩhwo nĩ gĩthũkũmo marĩ na magũthiĩ ũguo matuĩke an entity of their own rĩu magagie andũ magagie thirikari ũguo nĩguo atarona atĩ no tũkinye hau ona gũkũ Sudan akĩrĩguo rĩu kũhana goons cikagĩa muoyo wacio kana thirikari yacio ikagagia andũ ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma na siasa nĩ gũtũritũhĩra mũno tondũ nĩ tũrĩremwo na nĩ gũgĩka siasa kana ona gũthiĩ kwarĩria andũ tondũ na mũno atumia rĩu tũtirĩhota siasa ya goons atĩ bangage anake nĩgetha makahũre andũ a my opponent rĩu nĩ ũhoro wa kumakania na ũhoro wa kũrakaria andũ even ũhoro iria nginya gũthiĩ kanitha-inĩ mũheshimiwa rĩu ndiũĩ kana andũ marĩbataraga security kana nĩ atĩa gũkorwo gũthiĩ na mbere tondũ ndeto ĩyo ĩngĩthiĩ ũguo ĩrathiĩ ona nginya gũthiĩ kũhoya mwathani andũ matirĩhotaga gũthiĩ kiuma ũhoro ũcio nĩ mũru mũno wa gũka kanitha ona nĩ kaba mangĩetereire tũrĩkie kanitha matweterere na kũu barabara handũ ha gũka kanitha ũngĩonire na kũndũ kũu kwĩna twana tũnini tũingĩ tũkuanĩte ciana ikĩanjia kũrĩra ikĩanjia kũrũrĩrwo ikĩanjia kũhaya makiugĩrĩria no ndakĩonire resilience gwĩci andũ nĩ arakaru ũhoro ũcio wothe ũkĩte na tũkarĩra maithori kũu na tũgethamba maitho tũkĩmiraga andũ matiokĩrĩirie itĩ nĩ kũigua ũru na andũ mathiĩ ũguo marakara o ũguo ũrauga bũrũri nĩ gũthira ũthiraga ũguo rĩ niĩ no ngene mũno
korwo Ruto ni uhoro wa mararia no ungitara incident iria cikoretwo andu mahahithitio na ndiu kana ni Gachagua magitigirite kana niki tondu o kuria gi no kuo guthiago o kuria gi no na riu ri andu atukimuvaga thutha ri tutikiri undu tutakuona hindi tukwari horo gwitu Naivasha ni okire kanitha wa Redeemed kundu kwa kunuragwo muhunjia akerwo ati auma kanitha ndakarie na andu auma kanitha ingire ngari ainuke riu ri na makihinga barabara na mitoka ni andu marehire thina nake ni ndagicokaga na thutha no ariithia andu riu bururi undiura kuri thie no ni ngwenda kwira president atige kwirĩrithia maithori morambu kana atige kuhenia andu thigari ici ni ciake ni ndirari githurano Narok na mundu uri uratongoretie mwena wa thirikari mheshimiwa uratongoretie ndiraigua akirwo ati ni niaretha ni aretha tondu ni marenda guthogothania githurano kiu na kirathogothanio ingionwo ngiingira polling station riu nigetha hagie bara one ona mambe makiingirie mathanduku ndui niguo marekaga magathogothania gukagia commotion previous night mbere ya githurano twakoretwo ni andu haria twari na ni wamenya still training ya agents candidate yakauga iguthie gwikirwo mucii to no ku ari secure mucii kwao eno makorirwo ku na makihurwo na tear gas na ngari igitemango ikiuna ngwa icicio makihurwo riu ri unjire ucio ni bururi uhana ate incident theory borithi ikite atia kana thirikari ikite atia thirikari goons ni cia thirikari kihumore ke ngwire guku kuri PS uri goons ciake atumaga kuringana na kuria wiro arenda karuto githurano kiu kirathuranirwo Western no nire jangiri ya Nairobi ithiururukio guku iri njaga ina ndaigire ta cia ng'ombe acio ni gutumwo matumitwo maumite Nairobi magatumwo Western makahuri andu kuri gikundi kigagwo handu ndakire na mutongoria no yo huragirwo thimu he wira wi hana na ni muguthie kuruta na mundu gitwo inspector general kiro rute wira uyu ni agukihota bidi yakwira kuni kwaria tondu ni moya andu ni arakaru andu ni arakaru ni kuhurwo kanitha andu ni maraigua uru riu koguo ri nigetha gutuike ni twaigua ni muri arakaru ri president no nginya akiuge ni akunina goons no ni njui ndari na intention cia kunina goons kanitha why kanitha no menye mwacimwe tigane kanitha reke twari uhoro wama tigane kanitha wathani uria wikuo muthenya wa umuthi ndungionire giti ithi ndigwiraga atiriri uria twacaririe giti tukiugaga ri riu twikaga exactly the opposite twathire riu mwena ucio ngi maundu maria twaugire tutigeka niguo tureka gwatuikire borithi ndikahuthirwo handu ni undu woteti niguo riu nio mareka oteti gugatuika machivo matikahuthika ndu wa siasa marute wira wao wa security na ki riu nio metagwo makerwo mavange koguo ri ni niguhujia mayo kanywa ni kuona andu a Kenya mari aritu muno no ni no nyende guthaitha tondu hare no tongoria maturagia maru ni hau kigongo-ini kiu makahoerwo hau na tia gasi coke ikio ciena irirage ni tondu wa
politicians nĩ tondũ nĩ ateti mũheshimiwa twathiaga tugakiuga ona ithikwiraga ona Ruto nĩ wa kuyaga rwĩmbo na Gĩkũyũ njuge gwitũ tondũ nĩ kuo twamũtwarire nĩ wa kuyaga rwĩmbo Ngai wakwa tugakiemwe akiuga urugirwo to ndaramenya ni atia ndi ngũgũrĩrwo tukamũthondekera tukamũnia rũinagwo tukona mũhonoki atirĩ Kenya yagira nĩ ahotire kũhenia ahunjia na njĩra nene muno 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 na ithuĩ ho koguo by the way niĩ gũtirĩ ũndũ augaga ngĩtĩkia no ũmwe ati nĩ ngwĩka ũmũmbaga o maitho niĩ ndĩmũmbaga o maitho nona bara ĩno arahingũrire ĩno mũrakĩrwo bara ĩno tũrakĩrwo ya gũthiĩ Naikuru actually araugire ĩra take 8 months aca araugire 6 nĩ gũkinya Naikuru Naikuru within 6 months in Naikuru nĩ gũkinya Naikuru ĩgũkorwo bust girigiri yakwa goka hao kĩnjĩraga nĩ yakwa no me next year mheshimiwa me nĩ gakorwo ikinyĩte Naikuru ndaigire nyetwaraugire atĩ mheshimiwa wa Murang'a akĩaria andũ atĩ Ruto atĩ no aratũmire andũ arĩa marathire igoti-inĩ of course gutakĩrĩ mbeca no ti kũigĩrĩra mũnene ti kũmũigĩrĩra ndĩrenda gũkwĩra ũcio nĩwe Ruto tondũ we nĩ kwaria na nĩ endaga gũthiĩ handũ akuona andũ mwena wa kĩrĩma kũmera nĩ acinda gĩtĩ mbere gũtirĩ ũndũ ũngĩendaga gũtirĩ ũndũ ũngĩendaga nĩ ndĩrathirĩire hoira hatirĩ ũndũ harekwo rĩu ũhoro ũcio nĩ mũthiru nĩ ararũnjire barabara na aragĩthiĩ na aretĩĩa nĩguo ngameka nĩguo ngamwĩka nĩ mũkanyona atĩ mheshimiwa mũtiretigĩra ta opposition nĩ tondũ gwĩtigĩra gĩthurano kĩu okay andũ amwe nĩ mahũra ndurumeni ũguo rĩ marona ta opposition ĩronithio rũkũngũ hanini mũtirona ta mũthuri wa kũmũkĩria nganya rĩu rĩ twamwĩtigĩra twĩke atĩa tũkire kana tũthiĩ toro tũgakome ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ andũ ogĩ ta andũ a Kenya mũracindwo gĩthurano nĩkĩ twambe twambĩrĩrie hau mũracindwo ithurano imwe nĩkĩ okay kũrĩ iria mũrahotanire ta ta kũu mwena wa Kariobangi gĩturwa kĩa MCA DCP nĩ roire no tũgoiga atĩ president nĩ arethaga handũ angĩthiĩ kwarĩria andũ a kĩrĩma andũ a gwĩtĩĩa mera niliwaambia andũ a gwĩtĩĩa ndikwenda kuga nĩ tũracindirwo one kũrĩa ndĩrakĩrĩ nĩ tũracindire ũyũ ararĩ Narok niĩ ndirarĩ Narok kũu nĩ mohoro gũtia gas hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũnene okire mweri 24 rĩrĩa okire fortunately kana unfortunately ni muthenya ucio ndiarĩ kuo no ndagitire ndabanga ũrĩa agoka tondũ niĩ ndarĩ na mathiko arĩ mũtumia mũrata wakwa waluzĩte mũthuri wake na twarĩ kũmũthikana gũkũ Kandara niĩ nĩ ndehoete no nĩ matuĩte na nĩ twaraire tũĩ atĩ gwatuĩka Rigathĩ ndakaingĩra Narok niguo kũbangĩtwo nĩ thirikari nĩ borithi na gavana tondũ nake rĩu ũcio nĩ ũrakĩrĩ mwena ũcio wa thirikari nĩ ũratongoretie campaign ĩno na niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩ nayo nĩ ndatigĩrĩire rĩu makĩhingĩire handũ haraihu ta kilomita 2 kuma taũni au nĩho ahingirwo borithi kĩigwo borithi no nake nĩ akĩingĩrire na akĩingĩra rĩ ariria akĩaria ndagĩka nini akĩharaganio candidate atarĩtie rĩu maũndũ macio rĩ nĩ ma borithi na goons koguo nĩkĩo goons itagũthira tondũ nĩ cia thirikari nĩ cirarĩa mbeca cicia igoti rĩrĩa raruta ire rarĩha goons yes ino nĩ ndeto yagĩrĩirwo
niki gathire na mbere kuria mbere actually mbere andu ne matanyite muno United Opposition no korwo ukioya giti gutiathire uguo na kuratu gatire gathiti ya people day muthenya mothe roiga ni kuri na andu amwe aria makoretwo makuruta wira na William Ruto na aria maroiga me thina opposition acio tutimoi na no korwo ari very unfortunate na noguo siasa hihi igikagwo ni andu amwe ona ria tureka siasa ni ugaga no wende giceru mwena uria nigetha umenyage uria uravangirwo no no amenya gwake gukiri na mbia kuri na indo kundu kuu ni kwari yo besha besha ni ciario koguo no ni ndiari kuo no maundu maria njiguite ri ni hari goons ni hari uici ni hari kuhakana na ni kwari kuharagania kuri kundu kwaharaganirio ona no urona mundu ari ku akiuga ni tukire agency itu makiingatwo ona kuri mekirirwo mavingu ni muheshimiwa Ruku CS koguo ri ndige kwaria ta njui muno no tondu tukire ona aria mari kuo ri maundu macio nimo magire ku ndetuno ya ithurano ici muracia mukiria atia kana ore irakoirwe kiyumiria ta United Opposition muracio ile atia na mwifangite atia moving forward riu atiriri o muthenya ni wa guthoma every time ni kulan riu na ithui ni twamenya toro president muragatiriri tunafikiria mimi mjinga mimi sio mjinga angikorwa ina mikorari na ithu tutiri na mikorari agirehe meituri na ithu tutiro ina tweciragia ni kura irathi guikio mundu okire aikie kura fairly gutari na ihaki na gutari na mbara tondu korwo niguo kura icio ciaikirio besha iria ihuthiritwo ni Ruku na governor Mbarire na macs akirima othe maturikwo parastatal heads othe matumirwo ku ma PS othe matumirwo ku na of course magithia na bia iria cititwo bururi ucio ri ona ni kwi akorwo andu a Mbere North ni makari ari itondu ati mahunirie indo na nikyo ari oru muno kuhakwo tondu ndeno ndikaiura riu no menye kwina thina na mundu ni arerwo ni mabanganire andu mari thiini tondu ni gutiri undu muru ta andu kubanga ithui tukibanga uria twika campaign andu mathii maikie kura andu angi marabanga uria makaiya yani ri tondu ucio ti mubango wa muthenya ucio wa githurano uria githurano gikaiyo ni kuga atiriri we muhote already na riu koguo ri no nginya wambiririe kubanga uria ukaiya no kaiyira ha tari gwitu ri mendaga kuiyira kuri polling station itagwo Mascode ta candidate witu rugu kuna rokwani naroko kuu ni kuo mendaga guthogothane tondu kuu kwi kura nyingi na kura nyingi ni kuga atiriri ona mungiingiria kura ri chances are itingikira iria registered no aigua kuria kuri ona kundu maingiririe cigikira iria registered koguo kwena basis cia cira ona utikoguo tiguo tungiendire Ruto eke campaign uria ithui twekire andu mathii maikie kura no kuhakana andu mari abia kuma 5,000 nginya mundu umwe kura emwe Mrs. ni magirwo campaign matiagirirwo no thirikari ya Ruto gutiri undu wikagwo uria wagiriire ministers matiagirirwo oneo no basis ya cira ma PS kwanja ucio ni accounting officer wa thirikari abataiyo gukorwo office ministry riu ni atumwo ground andu acio othe gutiri mugi kuyukana mundu wa kirima wi thirikari na Ruto utarari mbere gwitu gwokiria heshimiwa akirima tondu wodi yo ri iri town na town ri ni kuo gikuyu kiingikiri
Okay. Na acio mareheirwo mbia na irio marite makareherwo no acio ni maiguanĩire na ni maugire acio nao metigire maugire ithuĩ indo nĩ tũkũrĩa ithuĩ indo nĩ tũkũrĩa no ithuĩ tũtikũmathura ũguo nĩguo gwathire kaigua maraherwo na hau maraherwo indo ikireho makiambĩrĩria ku intimidate andũ a biashara arĩa makoragwo kũu Agĩkũyũ makianjia gwĩtwo ukaigua mũndũ CS yauga atĩ ndĩrerirwo gĩtĩ gĩkĩ kĩora nĩ ngũbutwo tugeterera tuone kana nĩ makũbutwo urera andũ nĩ ũkũbutwo na mũcara nĩ waku tũtirĩaga nawe na ndũtũheaga na ithuĩ tũgakĩhunjia gitu irekei abutwo na mũcara mũtikĩrĩaga nake no mũtũhe gĩtĩ Kindiki augite atiriri ataonyesha fire na roiga atiriri ati githurano ati uhotani wa mbere ni kuonania no kingpin wa Kirima mundu no auge uria angĩenda kuga fire noma uria mundu angĩenda kuga no ucio nake erugio iguru igwe ndenda gukwira ndiwe kana ni akunderiva kingi Ngai ateithie gutigakue mundu Kirima ona gutuika kau ti mundu wakuite no kinyararo kiariho Ruto aheire rukwira nigetha nyararithie muturi na mucokio ministry iyo nigetha agathime angiathimite na Nyandarua kana kundu kungi tiga mbere tondu hau hakiri hau ni mahika na andu acio mari o mathina mao na andu acio ni mari undu ungi wa clanism ona cio ni uracangĩire tondu acio ni andu matuirie mihirĩga ĩrĩa ya tene te nyũmba ĩno na nyũmba ĩno rĩu na no kũrĩ andu marathurire wa muthende turakoragwo nao tondu ni amuhĩrĩga ũcio tondu ni akuona ta kũrĩo ni kirumi kũrĩ andu matuirie maundu macio te ndingĩrĩa indo cia mundu ri ndingĩaga kũmũhũrĩra kura koguo ni unique na andu acio ri mathuranaga na Kirima na igua Kirima ni one term ri andu a mbere North ni one term reke ngwire kengwire ni one term gĩtĩ kĩrĩa maiguanagira ni kĩrĩa president gĩkĩ kĩngĩ rĩ gĩthuragwo kĩmuhĩrĩga kĩ nyũmba ta rĩu rĩ 2002 kwari mururumo munene muno wa NARC andu acio metagwo ciakago hindi iyo to a man mathurire Kibaki no MP ri mathurire Muturi na Kanu tondu riu ucio ni muhiriga uraruta wira kuria iguru nikuo riu koguo ri Ruto agikena muno ri amenye haria iguru ri makahura na Kirima kuria Kirima gikahura nikuo makahura guku mevangaga na muhiriga ni muhiriga uyu ni muhiriga uyu eno ni nyumba nene ona kuu turari mathaini ona no mihiriga no turamenyire mihiriga yao auga kuri ng'ombe ndune kuri ng'ombe njiru na ithuĩ tũrĩa ng'ombe njiru ithuĩ tũrĩa ng'ombe ndune na wacio majoka magakimbĩrĩrio ni andu a Kirima arĩa mahura biacara kuu to na wacio nio mathurire Ruto kuu na magithura gavana ko itirari na ithurano citina muguoyohia inene we atiriri unyiti barua president maybe nita wongererekeira mwana wake ndiramenya urauga atia kuga ni uratuguohithirie ta riu ni njike atia riu ni njuge ni ndathie go support Ruto ujo niguo guoya kana ni kuga atia ithu tuguthio na mbere na kihumo andu ni arakaru ni thirikari ino reke ngwire hau ni ndingiuga ati mbere irari githimi kiu ndakwira kirari kinyararo kia Ruto iyo ndirari githimi at all mbere no one time na tutikoigua guoya o mundu haria agagikuira kengwire ndungienda mbeca na wende utongoria ithuĩ twĩna mũingĩ ũyũ nĩ mũthĩnĩku mũno na niĩ
andu aria marauga tutamuri ndirageria gwiciria ati tondu gutiri undu monaga Ruto agika muru raia niyo yonaga ndungiigua makiuga andu ni atinie mushara ndungiigua akiuga andu ni marariha igoti ndungiigua andu makiuga ati Ruto ni oragite ciana ndungiigua makiaria uhoro wa gunzi ta ici tondu maybe they are part of it maundu maria moru Ruto ekite ri andu acio matigwetaga no kuga maugaga atiri ikamagwerere njoku tutingiuma thirikari ona ithuĩ tutire tukiumire thirikari ni kumikararia twamikararirie maundu maria ireka muingi thirikari gutakire igiri ungiuga ati ni twaumire thirikari ri ningi ri urenda unjire kuria kurarehwo mai tutiagirire ni kuheo ni undu wakwa na Ivasha ndiagirire gwako barabara ati tondu njini ni atakire ndirakirwo barabara inde ti muingi urake uria wa muthurire ni ndungikijira njikare hau nyirage yes yes sir Mr President yes sir ngionaga maundu makihitana ngionaga andu akariubangi marahuri ona tia gastodo ni maronite makararia thirikari ni riu tikio kithiria kwira ni maruru macio na tondu Rigathi ni augite atiri Nairobi ino ni yakumibanga awiri atiriri tutingihota kurima turemwo ni kurangira indo citu ati tuneanagia utongoria wa Nairobi kuri andu aria matarimite ni ithuĩ turimite ndio no cindano ni mona no kuri na mubango no guthuke uhotani wa Nairobi ni kuga atia tondu gitiro kia Nairobi kuhotana kwa Nairobi ni undu umwe wa bata muno giti Nairobi kwanja gitarari gitu tuke kwirwo ni gucokio na gwithi tutirakiri now we are parliamentary party, we are national party ona kiu gia Kisa East ri ndu twendaga kuga ati DCP ni ya kirima ni ya ukabira riu twi thiini Western Kakamega na giti o kuu thiini tondu ti andu othe makenete riu tweciragia ati ni opposition against him no akumaka muno kana akamaka muno tondu ni Kenyans na ni erirwo uguo ithuĩ tithuĩ opposition ni Kenyans tondu opposition ni ahinyiririe kiumo andu ni ahinyiririe na ndakwira mundu urenda gwathana wega na kubanga thirikari angiruta wira ta Kibaki no mundu enda kuhinyiriria andu angienda andu mature mari athini nigetha metirwo ngiri iyo metirwo ngiri 2 magatengera abunge marahetwo mundu milioni magoka guikara no kai gutire mundu nyitaga kamero akariria andu mucemanio tukamuona uria nguhaica ngari iguru ngaria metaga tumicemanio twa ngungui makahe andu mbeca mwathi kuheo mbeca na hau tondu they have nothing to say wa thirikari ino ni mbeca irute wira tuguka Nairobi wanjira Gachagua ni ugire kubanga Nairobi na kuringana na gatheti ya Daily Nation karatathi kana namba imwe karauga ati Gachagua ni arakarĩtie opposition kana aruna kia opposition ni tondu wa zoning ya Nairobi na ati gatheti ro gatiridio kanema Mr. Gachagua announced that only his democracy for the Citizens Party would present candidate for governor, senator, and woman representative. Dana uwa arawire atiriri acio ni gutaura marenda gutaura uria makenda mundu rokona tigiti wa DCP Nairobi ri ndakahituka no gathurwo no ndanauga ati othe ni a DCP arawire atiri mundu ukona tigiti wa DCP Nairobi ni agathurwo koguo ciama ici ingĩ itineherio ona gũkũ gĩtũraga gĩtĩ kĩa Wiper kĩa Mheshimiwa Mawathe Embakasi ndiũĩ kana nĩ East kana nĩ West Embakasi West tondũ East nĩkuo kwa Babu Owino the twino ya
na inene case ri no kuri ikarwo thi gukiario no mari ikara thi marie uthiaga atiriri riu kuri mundu urugamaga Westlands Westlands ri chances are gutiri andu aingi aikamba koguo ringi waipa no yage kurugamia mundu ritiguo no ni maguikara thi ni makwaria uguo niguo ndirenda gukwea marenda kumitunya thirikari riu yari opposition riu ni yathire broad based riu marenda kumitunya broad based muhesha ukafereri arohuruka horo mundu gwitwara ira Odinga no ni ati muthuri ucio ni arwa bara muno ya siasa na hingo ciothe haria finishing ni yakoragwo ina thina tondu finishing yake othe gwiciria no nginya age kurira mateta na wanjira atiriri andu aya nginya micemania murathia matiretaga andu micemanio king'ang'aini acha ni tondu ni marariga gumibi uria mekuga king'ang'aini uria makuheana cia thirikari koguo ni mararira tu micemanio twao twakuheana mbeca na irio Raila ni aremagwo ni ku finish na Ngai akimuhurukie oguo arahurukire it is sad no na maisha make ri noguo mararikirire andu matuire mamwihokete o haria muico ri noguo ararikiririe ta mutimia umarui na nyungwa atwara makinya haria murango-ini ni magwa na nyungu yakua andu arikiririe broad based riu andu aria aturaga atongoretie ri ta yuthi ri rakenaga niwe ri ni maraiguire mathi hathara tondu ndanarikiriria uria mangire expect you know oria aturaga ri siasa akaremwo ni finishing kick ona maisha ri no arathukirie finishing tondu ararikiirie ari kuria thini iyo kaka kurikiria thirikari ni mheshimiwa ni kuru kana ni kuo kwega kurikiria thirikari tondu thirikari no ndiri na raia ri korwo ni ri na raia ri korwo ni kurikiririo ri thirikari ya Kibaki ri no uge warikiriria wega riu arikiriria na thirikari iraturagira ciana thirikari iratuia iraia migunda mbeca iria ciothe muratinio igoti-ini cia 2027 riu njokero hau mheshimiwa ni ndirenda kuga ati anga mugina tumicemanio na ni ndikwenda mugina tu no tuga finishing niyo yaremire muthuri ucio na andu aya maybe oria marekire tumicemanio to mwe gukona kimero mareka to guku thi ni maratoririe mbere na kundu kungi ndikwenda kuga ntucemecamanio turarikiri tondu ni ndiraigua maundu maingi marathire uru ri ni for me ni unginjuria ri bere ticket it is not anything to write home about kiu tikigeri kiega tikigeri kiega mathina ni maingi muno maria maronekire abunge acio ndiraiguaga onao nio maraikaraga ngari-ini na hau bara-ini makiheaga andu mbeca moke magikagia kura uguo niguo ndiraiguire hwai gukirwo handu ni mundu urakiri interview handu hangi no ni ndiari kuo ndiko ni ndari kuo ni ngiamenyire uria twarutaga wira ni unginyuri uria twarutaga wira ri ni ndatwaraga candidate tukaria tugacoka riu tukabanga ta githurano nomo no guku na ithuĩ ri ni turavangirwo uria tukuhurwo ni turai na mheshimiwa Ngogoyo ku na ni kuri muthenya on the eve tucemanitie tukivanga uria tugeka ruciu tondu muthenya wa githurano ni uri activity nyingi muno ri tukiguthurwo kigua ngari igiri ni cioka fortunately security itu yari nja riu ati wako happy maumbwa hawa riu yo ni borithi na kapiti kurito wa mheshimiwa niko tuthiete tondu civil elections ri isi rahutagia icigo imwe tu na irarero nini muno makiathikithio wa 22 hau uguo
Koguo nĩ gathurano kararĩ o kanini mũno kĩringithania na gĩthurano gĩa 2027. Rĩu naho kau kanini rĩ, no kamanĩnjĩke ũrĩa maramanĩnjaga, no mahote gũthũkia. Ta rĩu nĩ mararehire thigari nyingĩ mũno kuma Nairobi, maracirehe Narok. Gĩthurano kĩnene rĩ, matingĩona thigari cia kũrehe Narok nyingĩ ũguo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, hihi mafia ũrĩa mararĩ naguo rĩ, wahota kũrema. Tondũ hĩndĩ ya gĩthurano magĩraga thigari nginya cia njera, nginya cia mĩtitũ, nginya cia KWS kũrangĩra gĩthurano. Tondũ itikoragwo irĩ njiganu. Hihi ũici ta ũcio ũrarĩ ho wa kũrangĩrwo nĩ thirikari no ũnyihanyihe kana wage. Nĩ ũkuona ngũcoka hau tondũ andũ marario cia 1 term na 2 term. Kwarigana mũndũ mwena ũrĩkũ. Nĩ ũkuona ta ithurano ici iracenjirie ngoro cia andũ igũrũ rĩgiĩ 2 na 1. Maybe andũ mona yaka mũthuri ũyũ nĩ akahota na we yaka mũthuri ũyũ nĩ ebangĩte. Ruto ona ebanga ndebangĩte ũndũ agũtũgarũra. No anga ũkora ta ũcio akahũthĩra. No nginya andũ makĩrĩwe tumĩte o haraihu reke ngwĩre. Ona matipati ĩno rĩ yarũirwo mũno. Rĩu andũ matingiuga reke tuikare atũhoranie atũthire ũrĩa arĩenda kũrĩa arĩthiĩ. No nginya agĩe na mũndũ kũmakararia eka ũndũ mũru. Tondũ nĩ aragĩka maũndũ moru. Ni ndũngĩ kũnjĩra atĩ ni ngũikara thirikari-inĩ nĩgetha heo maendeleo rĩ, ni njagĩrĩire gĩgatiba kũheo maendeleo ndĩ thirikari kana itarĩ thirikari. Ni kuga atĩrĩrĩ atĩ ni reke njikare no ndũratwĩra we nĩwe ũrarĩa. Ũratwĩra atĩ nĩ andũ ũracarĩria. Tondũ korwo nĩ andũ nĩ magĩrĩire nĩ kũheo. It is their right kũheo maendeleo. Yes. Rĩu we nĩwe ũtarĩ na right ya kũheo no ũikarire kũu. Rĩu koguo ũikare kũu nĩgetha ũrĩage. Mwesh ta United Opposition. So three nĩ watũmĩtwo kũrĩa mwena wa Narok nĩ gũkiugo nawe ndũkĩrĩ mũhũri wa opposition. Nĩ ũragĩtĩkĩtio na he maũndũ nĩ ũkũhota gũkĩaria na andũ acio. No nĩ mũrahotire kwanyu kana harĩ ũrarĩ gũkorwo mũkĩgeria kũhota mawara ma mbeca icio raiga cirarĩ kuo nyingĩ na irio. Na tondũ maybe gwĩ kũndũ ndeto ĩrarutire wĩra na Ruto ara succeed kana andũ ake no tondũ tiwe nĩ andũ ake mara succeed rĩ. Ndũkuona moving forward ta 2027 nĩ kwĩko kwĩna thĩna makĩria agĩkorwo ndeto ĩno no yagĩrwo kĩhonia kĩayo. One kĩhumo mũndũ agwĩka harĩa kũhota. Ũgeka harĩa ũkũhota. Ũrĩa ũratongoretie thirikari kũrĩa Narok rĩ ekĩte campaign ĩmwe ya gĩtĩ gĩake. Nĩ njĩkĩte icio. Koguo agĩcia nĩ niĩ arahĩta rĩ ndĩramuona na ngebanga nĩ gũtirĩ handũ tũrĩonana na nĩ wĩra no gũkĩruta. Koguo nĩ gũkũ depend na mĩrutĩre ya wĩra. No andũ ũrĩa marakarĩte rĩ niĩ ndirona makĩmakio nĩ ũrĩa kũrathire mbere. Aca ndina. Na kũrĩ andũ nginya rĩu marauga atĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia mũndũ na DCP. Actually, what is your view on that? Tondũ ũrĩa ũrarĩ kuo thaa ici arĩ wa DP maybe ũrona ũhotani ũcio na kũhotwo kũu rĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, one DCP ndĩrakĩrĩ na candidate no tũrĩa United Opposition. Mũturi mheshimiwa Anthony Njenyeru akiuga gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa DP. Ũcio no warĩ MP wa DP in parliament. Koguo rĩ makĩrũgamia mũndũ na DP. Kũrĩ ũndũ macirire ũrĩa itangĩtheria haha tondũ ndiũĩ tondũ nĩ kũrĩ Kivuti na nĩ kũrĩ Mũturi. Na acio makoragwo marĩ political rivals na this time rĩ marakĩrĩ hamwe. Koguo ndĩrenda gũkwĩra mbere nĩ unique
It is a unique, Mbeere North is a unique constituency. Okay. Ĩyo ndũngĩthima nayo kĩrĩma. No igua nĩ mathuraga president, ona rĩu mathurĩte Ruto. Othe. No nĩ waigua kũrĩ mũndũ wa DP, kũrĩ mũndũ independent, kũrĩ ũguo wa UDA nĩ agũire. Nĩ agũire. Na president nĩwe mathurire Ruto. Ũrĩa mathura Kibaki, ũrĩa mathurire Uhuru. Ĩyo nĩyo Kenya yao. Gũkũ kwao rĩ nĩ mũhĩrĩga we wa Mbare wa Ng'ania, inyuĩ nĩ Mbare wa Ng'ania, ũguo nĩguo mathuranaga. Ĩthikĩre twambe twĩkĩrie hanini tũgĩcokereria tũkũmũrĩka gũthiĩ na mbere unity ya opposition ihana atĩa, na ũhoro wĩgiĩ maybe mĩrutĩre ya wĩra kwaga gũkorwo rĩngĩ gũtirĩ na wĩyathi kana rĩngĩ amwe nĩ maraigua maybe ta marakunĩkwo. Kuria nĩ aratetera mũno. Kuria no united opposition? Moses? Aca nĩ Wilbaru. Katawa tũkĩria. Tũkĩria nini tũcokerie na ũthire gũtũkĩra Facebook na Twitter. Wilbaru ya blue. Koguo mũtirĩ hamwe? Aca. Na agĩtigire mũnene? Akiuga atĩ nganĩte. Kuria ndatigire mũnene. Kuria no strategy. Ni very serious strategist. Erire Ruto ni ingĩhota gũteithia Danger. Kuria nĩ arĩhagwo nĩ thirikari. Ucio arĩ wĩra wa Ruto. Haya. Ĩni. Na Ruto kumamenya. Okay, tũmũtigirie tũgũcokeria gatarĩ so ndũkavacie mĩtambo.